Kameme TV. Nĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho mũthenya ũyũ wa tarĩki 20 mweri wa 10 mwaka wa 2023 nĩ mũthenya wa Mashujaa, mwĩroreri wa Kameme TV, na rĩu nĩ ihinda rĩa Mohoro Gitau nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri woikaire gũkinyĩria nginya hau tũkinyĩte, na nĩ atĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa mĩaka 60 kuma Kenya yegwatĩra wĩyathi nĩ rĩtabanĩirio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto na atongoria angĩ a ngathĩ cia igũrũ thĩinĩ wa thirikari. Na rĩu tũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ ũrĩa ũkũrũmanagĩra na igongona rĩrĩ Mohoro wa Gunya nĩguo tũmenyithie maũndũ magĩikarĩte atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ makorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, na ndũmĩrĩri-inĩ ya President angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua Mwaura no tũmenyithie maũndũ ũrĩa makĩhana mwena ũcio. Thengio muno na togwa ikorwo kiuga nĩ atĩ muthenya wa mũthĩ twagĩtinda twambĩte hema itũ thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kericho Green Stadium thĩinĩ wa kaunti ya Kericho kũrĩa mambura ma 60 ma mũthĩ wa Mashujaa megũkũngũyagĩrwo muthenya wa mũthĩ. President Ndagĩtarĩ William Ruto agĩtongoria mambura maya kũrĩa ahũthĩrire igongona rĩrĩa muthenya wa mũthĩ gũkorwo akĩrugũria ũmwe wa mĩbango yake thĩinĩ wa thirikari yake ya Kenya Kwanza, ũrĩ wa mũbango wa gũkinyanĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ kana ũrigiti mwega kuri Kenya othe guothe bũrũri-inĩ. Na muthenya wa mũthĩ ngĩkũhutĩrio hanini nĩ atĩ igongona rĩrĩ rĩakorwo rĩkĩhũthĩka na njĩra nene mũno gũkorwo kĩrugũria mũbango ũyũ wa ũheani ũrigitani mũkinyanĩru na wa thogora wa thĩ kũrĩ Kenya othe, kũrĩa kwambĩrĩria muthenya wa mũthĩ kana kwambĩrĩria muthenya wa ira rĩrĩa watho mwerũ ũracainirwo wĩgiĩ ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya othe arĩa marĩthia thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 1 kana level 2 kana level ya gatatũ marĩkoragwo makĩamũkĩra ũrigiti hatarĩ gũkorwo makĩrĩha ona ciringi ona ĩmwe arĩ kũrũmĩrĩra kũhĩtũka kwa watho ũcio ũragĩkorirwo gĩkĩrwo kĩrore muthenya wa ira nĩ President William Ruto. Na ũguo no gũkorwo makiuga atĩ nao arĩa marĩkorwo magĩthiĩ thibitarĩ ingĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa kuma level ya 4 ya 5 na level ya 6 nĩ marĩkorwo makĩhũthĩra kandi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheanwo ya SHIF ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩoya ithenya rĩa kandi ya NHIF ĩrĩa Akenya makorwo makĩrĩha nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigitani, na kandi ĩyo ĩrĩgĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra ũrigitani wothe kũrĩ Akenya othe arĩa magĩkorwo magĩthiĩ thibitarĩ icio cia kuma gĩkĩro kĩa level ya 4 nginya level ya 6. Igũrũ rĩa ũguo President nĩ akorwo akĩhithũria atĩ mũigana wa aruti wĩra a ministry ya ũgima wa mwĩrĩ arĩa magĩtagwo community health workers mũigana wa 100,000 nĩ megũkorwo makĩrugũrio muthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa megũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 na o mũndũ o mũruti ũmwe wa wĩra wa kana maragĩtwo CHPs marĩgĩkoragwo makĩrũgamĩrĩra thĩinĩ mĩciĩ 10 thĩinĩ wa kaunti iria megũkorwo magĩtũmwo nĩgetha gũkorwo magĩtigĩrĩra nĩ makinyanĩria ũrigiti kuma gĩkĩro kĩrĩa gĩa thĩ nginyagia nĩgetha gũkorwo magĩtigĩrĩra mũndũ wothe mũkenya kuma gĩkĩro kĩrĩa gĩa thĩ nĩ arĩmũkĩraga ũrigiti wothe arĩgĩkoragwo agĩbatara kuma gĩkĩro kĩrĩa gĩa gũkorwo makĩgeria kũgitĩra kumana na mĩrimũ ũkĩringithanio na ũrĩa thaa ici andũ aingĩ magĩkorwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ gũkorwo makĩrigitwo. Mũbango ũyũ ũkĩrongorerio gũkorwo ũkĩgitĩra andũ gũkorwo makĩgĩa mĩrimũ ĩno kuma gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩa mbere, mĩrimũ ĩyo ĩtanagĩkorwo ĩgĩtherema mũno mbere ya magĩthiĩte mathibitarĩ-inĩ gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti makĩria. Igũrũ rĩguo President nĩ agĩkorwo akĩarĩrĩria maũndũ mangĩ matiganĩte arĩ hamwe na ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa agĩkorwo agĩtarĩria mũbango wa thirikari wa ũheani wa fertilizer kana bataraitha ĩrĩa ya thogora wa thĩ ĩrĩa akiugĩte gũkorwo ĩkĩrongorerio gũkorwo ĩkĩgũithia thogora wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo ĩkorwo ĩkĩgũithia thogora wa irio gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ
iguru kiririkana garama ya muturire bururi-ini a Kenya ingi makoretwo makiuga ikoretwo ikiambatirite na gikiro kia iguru muno na ndera matirahota gukorwo magikinya makihota kwiremera uboco wao wa oro muthenya noguo mubango uyu president akorwo akiuga ati ni ukorwo magikirira muno mubango uyu wa ukorwo magithie na mbere gukuhe arimi guothe bururi-ini bataraitha ya thogora wa thi na iguru ria uguo akorwo akihithuria ati kuma guthie na mbere kwambiriria mweri ukite thirikari ikiri na mubango wa ukorwo ikinyitirira arimi a mahua maria magitagwo sunflower nigetha gukorwo makiguithia kana makiguithia garama ya maguta maria mendagio guku bururi-ini no kuhitukira gukorwo makirima mahua maya ma sunflower noguo guteithiriria hari uthondeki wa maguta ma sunflower guku bururi-ini noguo kunyihia maguta maria makigorwo kuma nja wa bururi maria magiukaga na thogora wa iguru muno makiria macio ni mamwe ma maria magikorwo makihanika kuma guku kaunti-ini ino ya Kericho turagithie na mbere gukorwo tukirumirira maundu ngikumenyithia ati hau gabere-ini mathaa-ini ma kiroko mbere ya igongona riri kiambiriria na gukiuma na githagatha gukiyumiriria mathaa-ini ma kiroko kuria andu 6 magikorirwo makigurario uru kurumirira muhatikano kana mukinyangano uria wiyumiririe ringiriro-ini ria kiharo giki kuona andu mauma aingi muno aria megukinyitie mathaa-ini maria ma kiroko aria mekwenda gukorwo makiingira thiini wa kiharo giki nigetha gukorwo makinyita itemi hari muthi uyu wa gukungwirira mambura ma mashuja ma 60 guku bururi-ini na hari acio 6 aria maragithie na mbere gukorwo makirigitwo thibitari-ini wa Kericho guku kaunti-ini ino ya Kericho tukimenyithitio ati hari andu acio makagorwo magikuruhanio hari mutino ucio ana ao ni mareketie gukorwo magitangathwo gukorwo makuite kumana na mutino ucio korirwo kihaneka mathaa-ini maria ma kiroko no ne maundu turagithie na mbere gukorwo tukirumanira namo kuma guku kaunti-ini ino ya Kericho nigetha gutigirira thiini wa mohoro maitu marumirire mathaa 1 na thaa 3 cia hwaini tugikorwo tugikurehera na riboti nginya riru thiini wa mohoro Gitau undu umwe thiini wa mohoro matura-ini undu umwe na mutamburuko wa mohoro kuma guku kaunti-ini ya Kericho ndenda nyambe gucokia studio kaunti-ini ya Kericho ugitumenyithia uria maundu magiikarite mwena ucio no ria ndumiriri ya president yagikorwo igiukana ndeto yo wakirekereria nayo igie gicanjama kiria kihanikire noyo tukuoerera oro ihinda-ini riri tugikumenyithia mwiroreri wa Kameme ati andu 4 ni makuire na angi 13 magurara thutha wa muhatikano munene kuyumiria andu makiingira kiharo-ini gia Kericho Greens kuria mambura ma mashuja megutabanagĩrio ana aria makuire ni atumia na aria nao magurarire ari ni hamwe na muingi na mabitha borithi ni mateng'eririo mathibitari-ini matiganite kaunti-ini ino niguo gutangikirwo na ruto kunyitithania na mwandiki witu Rahab Kinuthia uria ukoretwo akirumanira na ndeto ino na njira ya hakuhi muno. Rahab angikorwo ni urakijigua maundu maikarite atia megi gicanjama kiu gukinyiria riu na hihi ni andu aigana ringi magiko marekereirio kuma thibitari-ini angikorwo ni kuri nao? Ni uhoro wa maya ni mambura maihoirwo ni kieha mwena wa Kericho County thutha wa andu 4 gukua thiini wa kiharo kiu riria makugeragia gukorwo magikingira thiini wa kiharo kiu uria tuwe ni ati makirima andu ni mahotire kwiyumiria kuma mathaa 7 utuku wa umuthi niguo gukuhota kwirorera mambura maya na njira ya hakuhi muno na riu riria makorirwo magithie kundu kumirire na mutindikano na kihingo gia kihota kuhingurwo na aingi ao makihota gukorwo magikinyangana na atumia na kana 4 females makoro makihota gukua rushini rwa umuthi na ange 13 makoro makihota kurigitwo thiini wa thibitari ya Kericho County Referral Hospital no gukinyeria riu ni ati makiria ma andu 10 ni mahotetwo gukorwo makirigitwo na makauma thiini wa thibitari uyu no turakimenyithio ati kuri na andu 2 kana 3 makirio thiini wa thibitari ino na hau kabere ni guhotete kwaria na amwe aria kana family cia aria mateire muoyo wao thiini wa mutino uyu wa umuthi rucini na makugaga riria mekinyirie thiini wa kiwanja kiu kuma na mutindikano munene kana muhatikano munene gatagati kandu riria kihingo kihingurirwo aria mauma mbere magwa na aria mauma thutha wao makigeria kuingira thiini wa kiharo kiu makorwo makimakinyanga na riu amwe ao mahota gukorwo magitemia mioyo yao no na kukirio no uguo ni kuma na malalamishi kuma kuri aikari ya county ino kumana na mutindikano kati ya aikari na afitha ugiteri kana afitha borithi aria makhota gukorwo makitekeria andu kuingira thiini wa kiharo kiu koguo gukinyeria riu tutire turaigwa official report kana kwaraniria officially na atongoria a security mwena uyu o kana hamwe na utongoria wa thibitari no koguo gukinyeria riu turakorwo tugietera hihi tukorwo tukigwa an official statement kuma kwe afitha
anene afitha borithi o hamwe na urugamiriri wa thibitari ino hihi gukigwa kana kuri na namba ciongererekeire cia aria mahotire kumira thiini wa mutino ucio kana hihi gukire na namba ingi cia aria mahotire gukorwo makiathirika na mutino wa muthenya wa umuthi no gukinyeria riu uria tuwe ni ati andu ana ni makurirwo magite mioyo yao na angi 13 mahota gukorwo makirigitwo thiini wa thibitari ya Kericho County Referral Hospital no tuko tukirumira ripoti ona njira ya hakuhi muno na tuko kumenyithia maria marathie na mbere na kwiyumiria kuma mwena uyu wa Kericho County. Nothia kuma kuria kaunti-ini ya Kericho na nejoe ni ugukorwo gitumenyithia uria maundu magugithie makiyumiragia riria no ria marakiyumiria megemainie na mutino ucio na kuri aria makuireirwo tugakimahe pole kuma guko gwa Kameme TV na ningi na aria maragitungatirwo thibitari-ini tugakiuga makihone ona ihenya na nitugukihoka ati honge cia ugitiri na hihi ona thirikari ya kaunti ya Kericho ni cigukiheana ndumiriri nginyaniru egie maundu maria maragithie na mbere kana hihi thibitari kuria arwari kana aria makiguraririo matwarirwo. Reke tumurikende twenge haha gutire Mukenya ogutigwo na thutha hari kwamukira motungata ma ugima wa mwiri ni kiraniro kiria kiheanitwo ni President William Ruto hindi ya ukungwiri wa mabura ma mashujaa kaunti-ini ya Kericho kuria a Kenya mereirwo kwagerithirio kwa motungata ma urigitani. Ruto uria utongoririe mabura maya maria ma kurongoreirio ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri no eraniire gucenjia uria kadi ya NHIF iri huthikaga hari guteithiriria kwamukira motungata ma urigitani. Riu a Kenya kana akiuga Mukenya wothe ari rihaga motungata maya kuringana na muigana wa mushara wake guko a Kenya aria a muhuko wathe magiteithiririo ni thirikari kuriha marihi mao ma oro mweri ma kadi ya NHIF. Tumetumia Mashujaa Day ya mwaka huu kwa jambo la muhimu sana ambayo inahusu Wakenya wote. Jambo la afya. Vile nimewaeleza, tumekuwa tukitafuta mbinu, jinsi na namna ya kuhakikisha ya kwamba afya inamfikia kila Mkenya na afya isiwafikie wale wako na uwezo peke yao, lakini ifikie kila Mkenya, kwa sababu maisha ya kila Mkenya ni ya muhimu kwa Wakenya wote. Sheria mpya ambayo tumetengeneza itaturuhusu na itatupatia nafasi sote kama Wakenya kuchangia kwa mambo ya afya. Nataka niwaeleze ndugu wa Kenya mambo matatu ya muhimu kwa hii mfumo mpya ya afya ambayo tunazundua leo. Ya kwanza, pale katika level 1, 2 and 3 dispensary na health center, kila Mkenya atapatiwa matibabu bila malipo yoyote. Na gharama ya matibabu katika level 1, 2 and 3, gharama yake italipiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa ile fund ya primary health. Jambo la pili, pale katika dispensary yako ya nyumbani na katika health center yako ya nyumbani, sasa Wakenya watajumuishwa katika usimamizi wa ile facility. Tunaanza na hawa community health promoters. Hawa mashujaa wamekuwa wakifanya kazi ya afya kama volunteers kwa miaka nyingi, na ndio tumesema tukienda mbele, kwa sababu hawa community health promoters wamefanya kazi ya muhimu, sasa tutawapatia vifaa. Jambo la pili, tutahakikisha ya kwamba watapata malipo kwa kazi mzuri wanayofanya kwa afya katika taifa letu la Kenya.
Reke tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru na ati iri ta njira ya gukungwira mothe wa mashujaa aikari a itura ria Tabuga Naikuru ni manyitanire na gikundi kana gukungwira aciari 27 aria mari gatagati ga gikundi gia aciari 178 aria mombite gikundi na makigura mugunda mwaka-ini wa 1973 niguo gwethera family ciao woikaro. Tukunyitana na mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki niguo akorwo agitumenyithia gikundi giki riu kira gikungwira uhoro wigie muthe wa mashujaa na njira iri kwangikoni urakejigua. wa Njeri mwaro ni waku. Turethana na mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki niguo akorwo agitumenyithia uhoro wigie gikundi kia aciari aya aria maragikungwira muthe wa mashujaa kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria mwena wa Tabuga na ni aciari 178 aria mombite gikundi na makigura mugunda mwaka-ini wa 1973 niguo gwethera family ciao woikaro. Na aciari aya 28 no matigire hari kana matigarite hari gikundi kiu kiria kiari kia andu 178 ndireciria riu nitunyitanite na wa Njeri niguo akorwo agitumenyithia uria maundu maragithie mwena uyu kaunti-ini ya Naikuru. Nitoko tukinyitania na wa Njeri ihinda ritari kunene no kwa ihinda riri reke twambe tumurike riboti ingi gemainie na mambura ma mashujaa kuria kaunti-ini ya Kericho. President ni aranire kugacirithia mathomo guku bururi-ini na njira ya kwandika arutani makiria mathukuru-ini niguo guteithiriria gukinyaniria iroto cia arutwo guothe bururi-ini na kuhitana na mathina maria magomeire sekta ya githomo hari mathomo ma kothi cia moko. President ni aranire thirikari ni kwandika arutani 2,000 a thukuru cia kothi cia moko niguo gukinyaniria kioneki gia thirikari hari gukuria kothi ici. Immediately after assuming office last year, we ended months of uncertainty by resolving that junior schools be domiciled in our primary school setup. We have reduced the teacher shortage by hiring more teachers. In the last 1 year, the Teacher Service Commission has recruited 56,000 teachers, which is half of the required number or half of the shortage that we have. This is the highest recruitment in the history of the Commission in 1 year and the largest such exercise in Kenya's history. We intend to close the gap on teacher shortage in the coming 2 years. Further, in keeping with government's policy to equip Kenyan youth with practical skills and competencies, we are working with our TVETs to ensure that another 2,000 TVET college tutors are hired to support our TVET education that has increased from 90,000 8 years ago to 350,000 currently. I am also happy to note that we have concluded with the government of China the supply of equipment for another 70 technical training colleges in Kenya that will ensure that more young people have access to gadgets and tools that will improve their acquisition of knowledge and skills. Tulio kuria kaunti-ini ya Kericho kana maundu maria meyumiria ku ni ati President William Ruto ni aranire wirutiri wa thirikari hari gutigirira Kenya ni ahota kuhunia muingi wayo niguo kuhurana na ng'aragu iria igumagira bururi mahinda kwa mahinda. Ruto oigite thirikari ni guthie na mbere na kunyitirira arimi na njira ya kumahe fataraitha ya raithi niguo gukinyaniria ukuria wa irio. Oho no oigite ati kuhitukira urimi wa mabeka thirikari ni kuhotithia bururi kunyihia uguri wa maguta kana kunyihia uguri wa maguta ma kuria kuma nja wa bururi amu mubango uria wambiriirio wa kuhe arimi mbegu cia mabeka ni ukuhotithia Kenya
gukuria mabeka ma kuigana. Our focus on effectively lowering the cost of living is based on increased agricultural productivity and expanding land and other resources for production. We have rolled out an agricultural support program that has provided farmers with access to fertilizer, affordable credit, and extension services. By end of July, we had distributed 3.5 million bags of region-specific crop fertilizers in 41 counties to registered farmers, working with county governments for last-mile delivery. For the first time in Kenya, fertilizer was distributed on the basis of acreage and the crops that farmers produce via a digital e-voucher platform. The results of this program are evident across Kenya. We have placed over 200,000 acres under cultivation, which is more than last year. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall for both seasons, marking an impressive increase of over 40% in relation to last year. Fertilizer support for the short range crop is now available at National Cereals and Produce Board depots for regions that planned in this season, including central Kenya, eastern and western parts of the country. I urge all unregistered farmers to use this opportunity to register so that they can benefit from the support of fertilizer for all their crops. Na riu reke twambe tucoke kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria turenda kunyitanira na mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki niguo atumenyithie uhoro wigie gikundi gia aciari aria riu maragikungwira muthe wa mashujaa na njira ya mwenya kuria mwena wa Tabuga, na angikoo ni urakijigua wa Njeri ni ate maundu makihana mwena ucio. Thengio muno Kimani wa Ngũnjiri na ugo rakiocoka kuona guku ni kwambiriria kura na riu tugukibindwo tukeherie aciari aitu mbura-ini tumacokie handu megugikorwo makiaga kurirwo tondu ni urakiona ni andu makirite gacumbi hihi magikorwo magitutariria uria magikoretwo maikarite thiini wa mugunda uyu kwa ihinda ria miaka 50. Hihi baba itu ni ukungwihiriria haha nigetha tukorwo tukiaraniria nawe ukorwo kinjira hihi mugunda uyu muikarite ihinda ria miaka igana atia na ni family shikana cia gurire mugondo ucio ukwaje na ritwa riaku? Nie Gitau James Njoroge na mugondo uyu twi members 178 na tuikarete guku kuma mwaka wa 1973 ni undu ucio mwaka uyu miaka 50 ni mikinyu na egathira na nikio hihi ona sherehe ici kanitheti uguo ni undu wa gucerekea miaka iyo 50 tuikarite kundu guku. Hihi baba witu urerahira ki miaka 50 mukuna ciana cianyu cioka hana ciaja kumukungwira hihi mugikorwo mukira ciana cianyu atia kuonana ati ni family igana rimwe ria 74 na maikarite handu hamwe matekurwa matari na ngucanio hihi ri ugikorwo ukira ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku atia? Gitoka Gitau wa Njoroge ciana ni turacikena muno na nitukenaga nio ni tondu uria twamothomithie aciari mage mitugo mega niguo mekite matutaithie igongona riri ni aguturirikana kuonania gitio kuri aciari na undu ucio ndu wa bata muno tukumaramiria muno mogere mitugo mogere miaka yao na mage na indo o toguo mekite ni motithio cio nigetha tugie na kiungano giki nitukenete muno nio na Ngai amateithie na marathime tondu nitukenda ningi na hindi ingi ona magekwo uguo. Hihi baba witu turona muri andu muri angite tumiaka koguo uhoro wa wiathi wa bururi uyu ni muwui na muthenya wa muthe ni gukorwo turakorwo tugikenerera njamba cia bururi witu kana cia ruriri na hau gabere ni tukionete njamba cikoretwo cikihuruka na hihi aingi magakorwo matirakorwo makiramatwo na njira ria yagirire ni thirikari ya bururi wa Kenya. Hihi ri ritana riaku kuri mutongoria wa bururi ni riku kuri andu ainyu akuru? Undu wa mbere tumucokerie ngatho ni tondu ne tweagwo mbeca 2,000
ni undu wa gukorwo tukinyite miaka iyo tukamucokeria ngatho muno makiria. Wa keri aturirikane mwena-ini ukoniĩ thibitari tondu nawe bata ni munari mwendu ni mahĩngĩrĩcagwo ni undu wa kwaga mbeca ta thibitari na undu ucio naguo nitwakena tondu ni marambĩrĩirie universal health care. Ucio ni undu mwa bata muno. Undu uria tungira mutongoria wa bũrũri ati nitukenete nginyagia hau ni uria mwega arutite ukonia andu akuru. Kimani Wangũnjiri no wakeiguĩra ũguo nĩguo maũndũ makĩhana thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa bamĩrĩ 174 matuĩte itua rĩa gũkorwo magĩkũngũĩra aciari ao. Nĩ tũrakĩona andũ mena nginya atumia ao thĩinĩ wa kĩũngano kana thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na nĩ wagĩkorwo ũkĩiguĩra ũndũ wa mwanya mũndũ gwĩtwo Kimani na mũrori wa Kameme TV nĩ atĩ bamĩrĩ ici 174 cikoretwo cigĩikara handũ hamwe itarĩ na ngũĩ ona kana Kimani gakuria kana hii ona we neighbor waku wa kuria ugikaraga ni ugikoragwo omwe. Reke gucokeria mwaro riakwa ni Wanjeri wa Karugi kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ ngatho mũno Wanjeri kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ĩyo nĩ kaunti ya mũciĩ na koguo no tũgagĩkena ũkĩruta wĩra mwega, na nĩ ngatho mũno na nĩ njũĩ no gũgĩkorwo ũkĩaranĩria na athuri acio nĩguo na kana aciari acio nĩguo makũheage kĩrĩra kĩrikarikĩru kĩgiĩ mũgũnda ũcio ũgĩtũmenyithia thĩinĩ wa riboti ĩrĩa gũgĩcoka kũrũmĩrĩra mathaa-inĩ macio mangĩ. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro Gitau mĩaraho ya ũmũthĩ tũgĩkwandithĩria mambura mega ma mashujaa ũgĩthiĩ na mbere na ũkũngũĩri na njĩra iria ũragĩkũngũĩra nacio na arĩa ũrakũngũĩra nao na ũrĩa ũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgagĩkwendithĩria mahinda mega na ithuĩ gũkũ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthikĩrĩria nĩ atĩa bũrũri ũkĩhana nĩguo ona ciehanda thaa ĩmwe na thaa ithatũ tũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri, tuma na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tindia wega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrani ya Kũmatha Ngai. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyetie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Wakurugenzi! Madai kuna magic. raundi tumefunga.